Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na Bible study ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Bible study ya ũrathi wa thikũ 2300. Ũrathi ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 457 BC na ũgĩkinya mwaka wa 1844 AD, na wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8:14. Ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha twĩrute hamwe. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũthoma thikũ 2300. Tũrahoya ũhingũre meciria maitũ na tũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtaũrĩre, tondũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ũngĩririkana ibuku rĩa Danieli 8, nĩtwathomire atĩ Danieli nĩonire kĩoneki kĩarĩ na ndũrũme ũrĩa warĩ ũthamaki wa Medo-Persia, na kĩrũhĩ kĩarĩ na rũhĩa thithi ũrĩa warĩ ũthamaki wa Aperisia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkania hanini kĩoneki kĩa Danieli 8. Twathomire Danieli 8:13 na tũgĩthoma ũũ: ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũraika akĩaria na mũraika ũngĩ, agĩcoka akĩarĩria ũcio waragia, akĩmũũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, maũndũ ma kĩoneki kĩu megũtũũra nginya hĩndĩ? Atĩ mahaki ma njino marĩa mahũthĩire gũcinwo mũthenya o mũthenya magage gũcinwo, naguo waganu ũrĩa wagũkiria ihooru ũtũũre oho, nakĩo gĩikaro kĩrĩa kĩamũre gĩtũũre kĩrĩ o kĩrangĩrĩrie thĩ, o hamwe na mbũtũ ĩrĩa ya igũrũ. Mũhari wa 14. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, no mũhaka gũtũũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũcinĩ na mahwainĩ 2300. Na rĩrĩ, ihinda rĩu rĩathira-rĩ, nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũtherio. Ũguo nĩguo Danieli atarĩirio nĩ Gabrieli, mũraika Gabrieli. Na arĩkia gũtarĩrio ũguo, he handũ atatarĩirio agĩthererio, na nĩho acokire gũthererio thutha-inĩ thĩinĩ wa Danieli 9. No nĩtũthiĩ na mbere kuona. Ũtaũri ũcio twathoma wa thikũ 2300-rĩ, agĩtaũrĩrwo nĩ mũraika Gabrieli-rĩ, Gabrieli amũtaũrĩire atĩa? Nĩ Danieli 8:26. Na atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩu kĩa marũcinĩ na mahwainĩ nĩ kĩama, no nĩ kaba ũhingĩre ũhoro wa kĩoneki kĩu ngoro, tondũ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Ũguo nĩguo Gabrieli atarĩirie thikũ 2300. Ndatarĩirie Danieli, amwĩrire hingĩra kĩoneki kĩu ngoro, tondũ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Nake Danieli-rĩ, wathire atĩa? Ningĩ niĩ Danieli ndaigua ũguo ngĩringĩka, na ngĩikara matukũ manyinyi ndĩ mũrwaru. No thutha ngĩcoka ngĩarahũka, ngĩcoka kũrutĩra mũthamaki wĩra. No ngĩikara ndĩ o mũmaku nĩ kĩoneki kĩu, na ndionire wa kũndaũrĩra ũhoro ũcio. Ibuku rĩa Danieli 9 nĩrĩo rĩaragia ũhoro wa gũtaũra Danieli 8:14 thikũ 2300. Ririkana, mũthenya ũmwe wa ũrathi nĩ mwaka ũmwe. Wathoma thĩinĩ wa Ndari 14:34 harigĩrĩirie na kuga o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe. Wathoma Ezekieli 4:6, ningĩ mũthenya o mũthenya ũtuĩke ta arĩ mwaka ũmwe, ũguo nĩguo ngũtuĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio
Danieli 8 mũhari wa 14 harĩa hoigaga nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, no mũhaka gũtũũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ 2,300. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thikũ icio 2,300 nĩ mĩaka 2,300. Thutha wa kĩoneki kĩu gĩa kĩrũhĩ na ndũrũme na ũtaũri wakĩo, Danieli nĩ aikarire mũmaku na ndonire mũndũ wa kũmũtaũrĩra kĩoneki kĩu. Nĩ arigagwo andũ ao hihi-rĩ, na nĩ Ayahudi-rĩ, magaikara atĩa thutha-inĩ? Nĩ arigagwo akeyũria atĩrĩrĩ, mũthamaki wa karũhĩa-rĩ, agatũũra arangĩrĩirie ũhoro wa mathĩ, waganu wa gũkiria ihoru na nĩguo ũndini ũtarĩ na ũhoro wa maarĩ ũgũtũũra nginya-rĩ? Agakĩyũria mũthamaki ũyũ wa karũhĩa-rĩ, egũtũũra ahingagĩrĩria mahaki ma mũthenya o mũthenya gũcoka kũrutwo na atũũre ahinyĩrĩirie arĩa matĩaine na Ngai? Danieli nĩ eyũragia ciũria icio, na rĩu nĩ arotire kĩroto kana kĩoneki na mũraika ndanamũtaũrĩra. Ũndũ ũcio nĩguo wekĩraga Danieli kũmaka. No rĩrĩ, Danieli arĩ mũthomi wa maandĩko, na rĩrĩa athomire ibuku rĩa Jeremia, kana rĩrĩa athomaga ibuku rĩa Jeremia, nĩonaga mĩaka ĩrĩa Ngai atuĩte Ayahudi matũũre me mĩgwate yarĩ hakuhĩ gũthira. Jeremia 29 mũhari wa 10 hoigaga, nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora, nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ, na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Ũrathi nĩwonanagia wega atĩ mĩaka yathira 70, Ngai nĩakamacerera na nĩakametĩkĩria mainũke bũrũri wao wa Isiraeli moime Babuloni. No mĩaka ĩno yarĩ hakuhĩ gũthira. Rĩu Danieli nĩeyũragia kũrĩthia atĩa kana gũgathia atĩa. Ũndũ ũmwe ũngĩ wa mũthĩnagia nĩ Jeremia 18 mũhari wa 9 na wa 10. Tareke tũthome mũhari wa 10. Rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ nĩngericũkwo ndige kũrũĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Nĩ ũndũ ũcio Danieli nĩamakire mũno, nĩarigagwo Ngai ekwaga gũcererithia, ekwaga kwĩricũkwo matũũre me mĩgwate mage kũinũka nĩ ũndũ wa mehia mao. Na nĩ ũndũ Danieli arĩ mũndũ wa mahoya, ũrĩa ekire aitĩkire kũhoya na kumbũra mehia nĩgetha Ngai ndagacererwo, na ningĩ nĩgetha Ngai ahingie wendi wake, ona ningĩ amũtaũrĩre kĩoneki. Koguo Danieli akĩhoya mũno nĩgetha Ngai ndakericũkwo, nĩgetha Ngai ndagacererithĩrie ũrathi wa kuga kũmahe rũtha mainũke. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩambagĩrĩria na Danieli 9 rĩambagĩrĩria na mahoya ma Danieli. Twambĩrĩrie ibuku rĩa Danieli 9. Danieli 9 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 21 nĩ mahoya ma Danieli. Na reke tũthome Danieli o mũhari wa 19 nĩ ũndũ wa mahinda. We Mwathani tũthikĩrĩrie, we Mwathani tuohere, we Mwathani tũtegere matũ maku ũtũtangĩre. Ndũkagonderere we Ngai wakwa, ndagũthaitha ũguo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku we mwene, tondũ itũũra rĩu rĩaku rĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ona andũ aku magetanio narĩo. Mũhari wa 20. Na rĩrĩ,
Riria ndaragia uguo ngihoyaga na ngiumburaga mehia makwa ona ma andu aitu a Isiraeli, ona ngithaithaga Jehova Ngai wakwa ni undu wa kirima kiria kiamure kia Ngai wakwa ri, o hindi iyo ndahoyaga ngioyoyagia miromo yakwa, niguo ndonire mundu ucio ti Jibilaeli agiuka hari nie ombukite na ihenya, na nowe ndonete ringi na kioneki. Nake agigiuka agithengerera hari nie o ta ihinda riria ihaki ria hwaini rirutagwo. Danieli riria ambiriirie kuhoya, Ngai agituma muraika Jibilaeli, niwe muraika Gabrieli, oke nigetha taurire Danieli uhoro uyu wa kioneki, uhoro uyu wa thiku 2,300. Ibuku ria Danieli kenda ti ibuku rinene muno, haria haragia uhoro wa utauri wa thiku 2,300 ni vasi 4 kana ni tumihari tuna, kamuhari ka 24, 25, 26 na 27 ibuku rigathira. Koguo ri reke tuthome Danieli 22 tucoke tuthome nginya 27 nigetha tucoke tutaririe. Nake agikinjariria akimenyithia uhoro akiuga uu, atiriri Danieli, ndakumirira riu nigetha nguhigie ukuukwo ni maundu. O hindi iria wambiriirie guthaithana ri, niguo watho utuirwo, nie na nie ndatumwo njuke hari we nguhe uhoro waguo tondu wi mundu mwendeku makiria. Riu ri tagicuranie uhoro uyu ngukwira na wirute gitumi gia kioneki kiu. Ucio ni muraika Gabrieli urariria Danieli. Agithie na mbere akiuga atia, muhari wa 24, Danieli kenda muhari wa 24, atiriri itura rianyu ni ritwirirwo ituiro ria ciumia 70, o itura riu riamure rio riene ri hamwe na andu anyu onao, nigetha hagie na ihinda ria kunina umaramari na ria gutigana na mehia na ria kuhorohia waganu, ningi nigetha uhoro wa uthingu uria utagathira urehwo na uture urumitio, namo maundu maria manonekana cioneki mahingio, ona maria manarathwo ni anabii, ningi uria mwamure muno aitiririo maguta. Muhari wa 25, atiriri igua na umenye wega ati nigukagia na ihinda ria ciumia 7 kuma riria watho ukaheanwo wa gucoka gwaka Jerusalemu nginya riria mutongoria akoneka uria muitiririe maguta. Ningi ciumia 62 ciathirari, Jerusalemu nirigakorwo riakikite wega, itura rio riene na njira ciario ona mutaro wario wa mai uria urithiururukiirie, nario rigigakwo ri nigukagia na mahinda ma thina. Muhari wa 26, nacio ciumia icio 62 ciathirari, ucio muitiririe maguta ni akoragwo atigwo atari kindu. Ningi andu a mutongoria uria ugoka thutha wake ni makonuha itura riu o ringi na monuhe giikaro kiria kiamure, no mutongoria ucio ni akaninwo ni nditi. Ningi ni gukagia mbara o nginya ithiriro-ini, na gutuitwo ati no gucoke gukire ihoru. 27, ningi arikanire kirikaniro kirumu na andu aingi ihinda ria kiumia kimwe, na kio kiumia kiu kiaigananira ri atume magongona matige kurutwo, onamo mahaki ma njino. Nake uria wa gukiria ihoru ni agoka arehete maundu ma magigi,
tarimo mathagu ombũkĩte namo, ningĩ o nginya ithirĩro rĩgakinya. O rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩ, ũrĩa wagũkiria ihoru no atũre aitagĩrĩrio matũkũya. Nĩtũgũthiĩ na mbere rĩu gũtaũra kana gũtaũrĩrwo gũthoma kũrora maũndũ macio mũraika agwetire tũgerie gũtaũkĩrwo nĩmo. Na nĩgetha tũtaũkĩrwo thikũ 2,300 nĩ kuuga atĩa. Na tũtanakĩra hau rĩ, twambe tũmenye ũndũ ũmwe. Haroiga no mũhaka gũtũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ 2,300. Na rĩrĩ, ihinda rĩu rĩathira rĩ, nĩguo gĩikaro kĩu kĩamũre gĩgacoka gũtherio. Ĩyo nĩ Danieli 8:14. Ririkana, nĩ gĩikaro gĩtheru kĩrĩkũ kĩarĩ gĩtherio thutha wa thikũ 2,300? Anja nguhĩ nĩ atĩ nĩ gĩikaro gĩtheru kĩa matu-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thikũ 2,300 nĩ ngerekano. Tũtirĩ hĩndĩ tũngiuga thikũ 2,300 nĩ thikũ citarĩ cia ngerekano. Gĩtũmi nĩ tondũ ũngĩgaya thikũ 2,300 ũgaye na mwaka ũmwe wa Kĩyahudi ũrĩa arĩ thikũ 360, ũkuona thikũ 2,300 nĩ mĩaka 6 na mĩeri 4. Danieli aragia ũhoro wa mĩaka 6 na mĩeri 4. Aca ndaragia ũhoro ũcio, tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa mahinda ma kũrigĩrĩria. Danieli 8:26 ĩgacoka ĩgatwĩra na atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩu kĩa marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ, hagathiĩ na mbere, nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Koguo thikũ 2,300 nĩ mĩaka 2,300 nĩwe gũtwarana na atĩ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Rĩu twoiga atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda thĩinĩ wa ũrathi wa ngerekano, na no rĩtaũrirwo o ta ngerekano ya ũrathi. O ta ũrĩa tuonire, nyamũ nĩ ngerekano ya ũthamaki, rũhĩa nĩ ngerekano ya mũthamaki. Thikũ 2,300 nĩ ngerekano ya mĩaka 2,300. Tũcoke na thutha hanini ũhoro wa Danieli 8:14 tondũ nĩyo tũrataũra. Nake agĩcokia kiuga no mũhaka gũtũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ 2,300. Kuuga marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ rĩ, nĩ kuuga atĩa? Thoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1:5 hoigaga atĩa? Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Koguo rĩrĩa hoiga marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ nĩ kuuga mũthenya ũmwe. Mĩaka ĩno 2,300 rĩ, yambĩrĩirie rĩ? Yambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo kwa Jesu, kana mbere ya Jesu, na ĩgĩthira mwaka wa 1844. Ũguo nĩ mwaka wa 1844. Tũramenya nakĩ rĩrĩa tũkwambĩrĩria gũtara mĩaka ĩno? Thĩinĩ wa Ezra 7:8. Ũcio nĩguo mwaka ũrĩa Ezra aheirwo rũtha athiĩ agake, kana athiĩ agake na akambĩrĩrie mahoya, magongona na gwathana thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu. Nĩ Ezra 7:8.
nake Ezara agĩgĩkinya Jerusalemu mweri wa 5 wa mwaka wa 7 ĩrĩa mũthamaki akorirwo athamakĩte. Ũndũ ũcio wothe nĩtũkũhinyĩrĩria na nĩtũkwenjera. Thikũ 2,300 nĩ mĩaka 2,300. Mĩaka ĩno 2,300 yambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya Jesu na yathirire mwaka wa 1844 nĩguo 1844. Danieli 9 mũharu wa 24. Rĩu nĩ twambĩrĩria gũthoma handũ hanini kwa hanini. Atĩrĩrĩ, itũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. He mĩaka 2,300 ciumia 70 ciahetwo Aisiraeli. Ũguo kuma he mĩaka 2,300 mĩaka ya mbere 490 yahetwo Aisiraeli kĩndũ gĩtagwo probation. Probation nĩ kĩ? Probation nĩ ihinda rĩa gũthũrimwo na kũrũthĩrĩrio kana no mahote wĩra ũrĩa mamũrĩirwo. Tũramenya nakĩ ciumia 70 nĩ mĩaka 490. Nĩ tondũ kiumia kĩmwe nĩ thikũ 7. Thikũ 7 ũngĩhũra maita na ciumia 70 ũgũkora nĩ thikũ 490. Thikũ 490 thĩinĩ wa ũrathi nĩ mĩaka 490. Kwoguo rĩ, ũngĩrora mbica ĩno nĩ ĩrakwĩra atĩ Ayahudi nĩo mambire kũheo mĩaka 490 kuma mwaka wa 457. Kwoguo mĩaka ĩyo ya mbere yahetwo Ayahudi probation na yambĩrĩirie 457 BC ĩgĩthira mwaka wa 34 AD. Yathirire hĩndĩ ĩrĩa Stefano ahũrirwo na mahiga kuonania Ayahudi nĩ marega wĩra ũrĩa mahetwo, nĩ marega Jesu na ũhoro nĩ wahingũrĩrwo andũ a ndũrĩrĩ. Kwoguo thikũ kana tuge mĩaka 490 ĩrarutwo kuma he mĩaka 2,300. Ayahudi mahetwo mĩaka 70 meke atĩa? Yarĩ probation nĩ twagweta. Reke tũthome 9:24. Atĩrĩrĩ, itũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70. O itũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu o nao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu, ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, o marĩa manarathwo nĩ anabii, ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Nĩ twagweta tuona atĩ Ayahudi mahetwo mĩaka ĩyo 490. Maũndũ maya mothe twagweta hau mahingio: kũnina ũmaramari, matigane na mehia, rĩarĩ ihinda rĩa kũhorohia waganu kana rĩarĩ ihinda rĩa magongona ma kũnina mehia, igongona rĩa mehia, magongona ma mehia marĩa marutagwo na ndũrũme mathire. Ũhoro wa ũthingu ũrĩa
utagathira urehwo ucio ni horo ria mwega Jesu okire kuhunjia akiurehe o gatagati-ini ka miaka eno 490 Ayahudi mahetwo. Jesu riria okire urathi wothe ukonie muhonokia kuma hindi ya Adam, kuma urathi wa Isaia, urathi wa Daudi, urathi wa uria wothe wakonie Jesu ukihingio tondu Jesu ni okire. Mau ni maria ni monabii maria ni morathi maria mothe manarathwo mahingire makonie Jesu. Ningi uria mwamure muno niwe Mesaya aitiririo maguta. Miaka yo maundu macio mothe mekikire na miaka 490 na yacokire guthira mwaka wa 34 na mwaka wa 34 wathoma thiini wa Atumwo 7 muharu wa mbere nginya muharu wa 60 niho tuonaga gikuo gia Stefano. Ungithoma muharu wa mbere Atumwo 7 hoigaga nake muthinjiri Ngai uria munene akiuria Stefano atiriri mohoro macio niguo matari. Wathoma ukona Stefano ni atariirie wega kuma hindi ya agitariria wega kuma hindi ya Ibrahimu, agithia atariirie uguo, agitariria uria uhoro wa Jesu warathirwo, agitariria uria Jesu aciarirwo na agiuka na akihunjia na ahunjiria Ayahudi makimuraga, makiregana nake na makimuraga. Muharu wa 54 na riria makiguire maundu macio magiitwo ni marakara makimuhagaraniria magego na andu acio makiguthuka na mugambo munene makihinga matu mao makimuguthukira mari na ngoro oro imwe. Muharu wa 58 makimuthinikania nja ya itura makimuhura na mahiga. Urathi ukihinga thiko cia Ayahudi cia probation cigithira makionania ni marega uhoro uria Jesu Kristo amareheire. Ni maremwo ni wira uria mamuriirwo. Koguo wira wa gutambia ndumiriri thi yothe ukiheo a Kristo na makiambiriria guthie thi yothe kuhunjiria nginya na andu aria a nduriri. Danieli 9:25 atiriri igwana umenye wega ati ni gukagia na ihinda ria ciumia 7 kuma riria watho ukaheanwo wa gucoka gwaka Jerusalemu. He miaka yo 490 yahetwo Ayahudi. Ya mbere yari miaka 49 niyo ni ciumia 7. Ciumia 7 ni thiko 49, koguo ni miaka 49. Ya mbere miaka yo 49 yari ya gwa Ayahudi make itura ria Jerusalemu na marikie. Thie na mbere nginya riria mutongoria akoneka uria muitiririe maguta. Ningi ciumia 62 ciumia 7 na ciumia 62 uria muitiririe maguta oneke. Koguo ungirora ni ukuona Ayahudi mahetwo miaka 490 na he miaka yo 490 miaka 49 mahetwo marikie gwaka Jerusalemu na hekaru. Na ni marikirie kuma mwaka wa 408 cigatigara tugacoka tukerwo uhoro wa ciumia 62. Ciumia 62 ni thiko 434 na ni miaka 434 nena miaka 434. Thiko icio ciothe
ciratukinyia mwaka wa 27. Niki gwekikire mwaka wa 27? Nitukuona. Njokere Danieli 9:25. Atiriri, igwana umenye wega ati nigukagea na ihinda ria ciumia 7 kuma riria watho ukaheanwo wa gucoka gwaka Jerusalemu. Tawiyurie na nituguthomete hanini. Watho waheanirwo ri wa gucoka gwaka Jerusalemu. Watho waheanirwo ri kana decree ya gwaka Jerusalemu yaheanirwo ri. Kwaheanirwo watho maita matatu. Nĩ tondũ Mũthamaki Kurusu akĩra andũ mainũke na mathiĩ macoke bũrũri wao. Mũthamaki Dario kana King Darius the Great nake tondũ andũ merwo mainũke nĩ Mũthamaki Kurusu, mainuka mathire magĩikaranga hanini makigirio gwaka itura, makiambĩrĩria kũgĩa na gũkarario ũhoro wa gwaka itura. Hakinina mĩaka 20. Rĩrĩa Mũthamaki ũyũ wetagwo Dario okire, akiuria nĩma nĩ harĩ na watho wa andũ aya mainuke? Akiuga nĩ hatuĩrio, na hagĩtuĩrio na hakĩonwo nĩma nĩ harĩ na watho warutĩtwo. No Mũthamaki ũyũ Dario ndarutire watho mweru. Nĩ hacokire hagĩkinya mwaka wa 457, Mũthamaki wetagwo Aritashashita akiruta watho akiuga nĩ ndamuhe rũtha rwa thirikari muthie mukarutage magongona manyu na mukeyathage muri o rungu rwa Mũthamaki wa Perisia. Koguo watho uria tutaraga ni watho ucio wa gatatu warutirwo ni Mũthamaki uyu wetagwo Aritashashita, na warutirwo mwaka wa 457 mbere ya guciarwo kwa Jesu. History niguo yugaga. History yugaga o uguo. Yugaga ati Mũthamaki wetagwo Cyrus the Great niwe Kurusu uria wathanaga kuma mwaka wa 550 nginya mwaka wa 530 mbere ya Jesu. Ni arutire watho wa Ayahudi mainuke mwaka wa 558 mbere ya Jesu. No nducio tuthomaga thiini wa Ezra 1 muhari wa 2. Hagiuka Mũthamaki wetagwo Cambyses, niguo history roiga. Hagicoka hagiuka ũngĩ wetagwo Baldia, na hagicoka hagiuka ũngĩ wetagwo Darius the Great kana Darius I, niguo history roiga. Darius I athamakaga kuma mwaka wa 522 nginya mwaka wa 486 mbere ya Jesu, na kwi mwaka wa 518 mbere ya Jesu akiruta watho wa andũ mainuke, ni tondu ni amenya ati Kurusu ni arutite watho ucio. Koguo ri uhoro ucio tuthomaga thiini wa Ezra 6 ambĩrĩria muhari wa mbere nginya muhari wa 12. Ni ukuona uria matuĩririe na makiona nima na agĩkĩra watho wa Kurusu hinya. Kuma Darius I kana Mũthamaki wetagwo Dario ni hacokire hagiuka Mũthamaki wetagwo Xerxes. Xerxes nowe wetagwo ari mũrũ wa Dario, ari mũrũ wa Darius I, na Mũthamaki wetagwo Xerxes athamakaga kuma mwaka wa 486 nginya mwaka wa 465 mbere ya Jesu, na nowe Mũthamaki uria wetagwo Ahasuerusu. Nitumuthomaga thiini wa ibuku ria Esteri kana thiini wa ibuku ria Esther, tondu niwe wari muthuri kana niwe wari Mũthamaki uria wahikirie Esther. Na mundu uyu history yugaga ati ni kuragwo oragirwo mwaka wa 465 mbere ya Jesu. Arikia kuragwo wokire Mũthamaki wetagwo Artaxerxes,
niwe na Gikuyu utaũrĩtwo agetwo Artashasta Artaxerxes. Artashasta ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia nĩ ũgũkora niwe warĩ hĩndĩ ya Nehemia, na niwe warutire watho mwaka wa 457. Thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 7 kwambĩrĩria 11 nginya 28 na Ezra 7 mũhari wa 8. Koguo history nĩ ĩronania wega biũ ũguo nĩguo gwatariĩ, na Biblia ĩgekĩra ũhoro ũcio hinya tondũ Ezra 6 mũhari wa 14 ĩkoiga atĩa: na athuri a Ayahudi magĩgĩaka nyũmba ĩyo, naguo ũhoro wao ũkĩgacĩra nĩ ũndũ wa ũrathi wa Hagai ũrĩa mũnabii, ona Zakaria wa Ido, nao magĩgĩaka nyũmba ĩyo makĩmĩrĩkia o ta ũrĩa Ngai wa Isiraeli athanire, ona ta ũrĩa watho wa Kurusu na Dario ona Artashasta athamaki a Perisia watariĩ. Daniel 9 mũhari wa 25 tũgĩthiĩ na mbere hoigaga atĩrĩrĩ, igua na ũmenye wega atĩ nĩ gũkagĩa na ihinda rĩa ciumia 7 kuma rĩrĩa watho ũkaheanwo wa gũcoka gwaka Jerusalemu nginya rĩrĩa mũtongoria akoneka ũrĩa mũitĩrĩrie maguta, ningĩ ciumia 62. Hakoiga koguo thutha wa ciumia 7 na ciumia 62 iria ciratũkinyia mwaka wa 27 nĩguo ũrĩa mũitĩrĩrie maguta akoneka. Ririkana ũyũ nĩ ũrathi warathirwo, hihi nĩ wahingire. Mwaka wa 27 ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩonekire. Jesu abatithirio mwaka wa 27, na hĩndĩ ĩyo abatithirio twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka nĩtuonaga nĩguo aitĩrĩirio maguta nĩ Roho Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 3:21 na 22 na nĩngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ othe marĩkia kũbatithio, onake Jesu arĩkia kũbatithio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga Ngai, igũrũ rĩkĩhingũka. Nake Roho Mũtheru agĩikũrũka akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ ũhana ta wa ndutura. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ waku. Twathoma Luka 4 mũhari wa 18 hakoiga, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tũgataũkĩrwo tũkona hĩndĩ ĩrĩa Jesu abatithirio, mwaka ũcio warĩ mwaka wa 27, na mwaka ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩguo Roho Mũtheru okire akĩũmba igũrũ rĩa Jesu na akĩmũitĩrĩria maguta nĩgetha ahunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Koguo Jesu aitĩrĩirio maguta mwaka wa 27 o ta ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli rĩarathĩte. Danieli 9:26. Nacio ciumia icio 62 ciathira-rĩ, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩakoragwo atigwo atarĩ kĩndũ. Ciumia icio ciathira icio 69 kana nĩcio ciumia 7 na ciumia 62, kuma hau thutha ũcio nĩguo ũrĩa mũitĩrĩrie maguta akoragwo. Ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ tuona nĩ Jesu. Koguo ũririkane Ayahudi mahetwo ciumia 70, na rĩu 62 nĩ ciathira, 7 nĩ ciathira, icio nĩ 69. Rĩu ũririkane gĩtigarĩte kiumia kĩmwe kana mĩaka 7, na tũkerwo ciumia 62 ciathira,
ucio muitiririe maguta ni akoragwo atigwo atari kindu. Uguo ni tondu Jesu oragirwo mwaka uriku. Oragirwo thutha wa mwaka wa 27 na mbere ya mwaka wa 34. Oragirwo mwaka wa 31. Katuone. Ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩra-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo, onamo mahaki ma njino. Ririkana ĩtigarĩte Ayahudi matigarĩtie kiumia kĩmwe, nĩyo mĩaka 7, nĩgetha mĩaka yao ĩthire. Hakoiga thĩinĩ wa Danieli 9:27, ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Koguo kiumia kĩu kĩa mũico kĩa Ayahudi, kĩa mĩaka wa Ayahudi mahetwo, nĩguo Jesu kana ũcio muitĩrĩrie maguta arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu. Thikĩrĩria, ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩra-rĩ, atũme magongona matige gũcoka kũrutwo, onamo mahaki ma njino. Kiumia kũigananĩra nĩ kuga gatagatĩ ga kiumia kĩu. Kiumia-rĩ nĩ gĩa thikũ 7. Ririkana kiumia kĩmwe, tũkĩaria ũhoro wa kiumia kĩmwe thĩinĩ wa ũrathi tũraria ũhoro wa mĩaka 7. Koguo gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 7, gatagatĩ ka mĩaka 7 nĩ mĩaka 3.5. Koguo ũngĩambĩrĩria mwaka wa 27 ũtare mĩaka 7 ũgũkinya mwaka wa 34. Hau gatagatĩ-rĩ, kiumia kĩraigananĩra ha gatagatĩ ka thikũ ka mĩaka mwaka wa 27 na 34 nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka wa 31 AD. Nĩguo Jesu oragirwo. Nĩguo Jesu oragirwo. Ũguo ũrathi waheanĩte nginya ihinda rĩrĩa Jesu akoragwo mwaka wa 31. Kiumia kĩaigananĩra-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesu rĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ, nĩrĩo magongona matigire gũcoka kũrutwo. Ũira ũrĩa twĩnaguo wa atĩ magongona Ngai nĩonanirie magongona matige gũcoka kũrutwo, nĩ tondũ ũrĩa we nĩwe Jesu Kristo arĩwe gatũrũme ka Ngai nĩakua-rĩ, kwarĩ mwaka ũcio wa 31 AD. Thoma Mathayo 27 mũhari wa 50 na 51 wone magongona ũrĩa matigire gũcoka kũrutwo Jesu akua. Mathayo 27 mũhari wa 50 na 51. Nake Jesu agũthũka rĩngĩ na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. Na atĩrĩrĩ, gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ, gwata igũrũ nginya thĩ. Gĩtama kĩu kĩagayanagia harĩa hatheru na harĩa hatheru makĩria. Na hau hatheru makĩria no mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene watonyaga mũthenya ũmwe tu thĩinĩ wa mwaka ũmwe akĩruta igongona. Na tondũ rĩu Jesu nĩ akua-rĩ, ũhoro wa kĩgongona kĩu, ũhoro wa magongona ma gũthĩnja, ũhoro wa magongona ma ndũrũme, mahaki ma njino, macio mothe nĩ mathirire, na mathirire mwaka wa 31 hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ. Gĩtama gĩatũkire kuma igũrũ nginya thĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ Ngai wagĩtarũrire, tondũ korwo gĩatũkire kuma na thĩ kĩrorete na igũrũ, nĩ tũngiuga nĩ mũndũ watarũrire. No rĩu kĩatarũrirwo kuma igũrũ nginya thĩ, nĩ kuga nĩ Ngai waninire ũhoro ũcio, nĩ tondũ Jesu Kristo arĩwe gatũrũme karĩa kama ka Ngai gakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Danieli 9:26. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ makonuha itũũra rĩu o rĩngĩ na monuhe gĩikaro kĩrĩa kĩamũre. Danieli nĩ arathire agĩtaũrĩrwo nĩ mũraika Gabrieli na akĩrwo itũũra rĩu nĩ rĩkonuhwo rĩngĩ
ucio wari urathi wa kuga ati riria gwakinyire mwaka wa 70 thutha wa Jesu kana AD, a Roma nimokire na makigia na bara na Ayahudi na magicina hekaru iyo yakitwo ni Ezra na Nehemia, makimicina ringi na makimitharia. Uguo hekaru ikimomorwo na igithario mwaka wa 70, o uria Danieli 9:26 yoigite. Ningi andu a mutongoria uria ugoka thutha wake ni makonuha itura riu o ringi na monuhe giikaro kiria kiamure. Ucio ni undu twathoma thiini wa Danieli 9:26 ati hekaru iyo ni yarithario na ni yatharirio mwaka wa 70 AD. A Roma ni matharirie hekaru iyo ya Ayahudi na mamitharia ndiacokire gwakwo ringi. Ono muthi uyu ndiri yakwo ringi. Andu aria moi manathie Jerusalem ni moi ati haria hekaru yari umuthi uyu hakitwo muthigiti. Danieli 9:27. Ningi arikanire kirikaniro kirumu na andu aingi ihinda ria kiumia kimwe, ni tuona hau, na kio kiumia kiu kiaigananira ri atume magongona matige kurutwo ona mo mahaki ma njino. Hau ni tuona ni Jesu akiambo mutharaba-ini mwaka wa 31, na kio ria wa gukiria ihoru ni agoka arehete maundu ma magigi tarimo mathagu obukite namo. Ningi o nginya ithiriro rigakinya o riria rituitwo ri uria wa gukiria ihoru no ature aitagiririo matukuya. Hau ni handu hena kieha muno hagitaurwo, ni tondu riri haroiga na kio ria wa gukiria ihoru ni agoka arehete maundu ma magigi. Uria wa gukiria ihoru no ni twathomire orathi ucio na tukiona uria wa gukiria ihoru agerekanitio na karuhia. Na haturerwo ati ni agoka arehete maundu ma magigi tarimo mathagu obukite namo. Uguo uhoro wa urutani utari wa ma ni ukaingiha muno mahinda ma kurigiriria, na nimo maya turi. Ririkana ciugo ciaritio ni Jesu thiini wa Mathayo 24:15. Ni undu ucio riria mukona kiria kiri thahu na gia gukiria ihoru o kiria kiaririo uhoro wakio ni munabii uria wetagwo Danieli kirungie handu haria hatheru, uria rathoma ni amenye uhoro ucio. Kiria kiri thahu, riria mukona kiria kiri thahu gia gukiria ihoru, icio ni ciugo cia Jesu na ni cia twarana. Jesu arario uhoro uyu wa Danieli. Ona tarora wone noguo Danieli 9:27 roiga na kioria wa gukiria ihoru ni agoka arehete maundu ma magigi. No cio wa gukiria ihoru ni tuonire ni muthamaki uria warehire maundu kuherithia andu aria mateaine na Ngai, kurangiriria uhoro wa maathi, kurega maundu maria mandikitwo mandiko-ini na kumarutana, na akahitithia andu aingi. Urathi uyu uraturuta atiriri twimenyerere ni tondu wa urutani muhitanu. Mundu wothe menyerere ni tondu wa urutani muhitanu. Tikuga ati Ngai ndakoragwo akimenya urutani ucio ni ukoragwo githie na mbere, ni akoragwo akimenya, no agakuhe ihinda na akahe ihinda nie nigetha aguuranirie uyu wa gukiria ihoru, amuguuranirie nigetha witwire itua uge ukwenda kurumirira urutani utari wa ma, ukwenda kurumirira urutani muhitanu, kana kwenda kurumirira uhoro uria wa ma. Riu nigetha turikie ri tareke tucokere tuone maundu maria twathoma ati Ayahudi ni twathoma uhoro wa thiku 2,300 ni miaka 2,300 na yambiriirie mwaka wa 457 nginya mwaka wa 1844.
he mĩaka ĩyo 2,300 mĩaka 490 yambĩte kũheo Ayahudi a probation. Na rĩrĩa yathirire mwaka wa 34 na maũndũ marĩa makorirwo marĩkĩte kana mahingĩte mĩaka ĩyo 490, itũra rĩa Jerusalemu rĩgĩakwo na rĩkĩrĩka, na tukiona Jesu agĩitĩrĩrio maguta, Jesu akĩambwo mũtharaba-inĩ, na magongona mothe marĩa matũraga marutagwo makĩninwo. Na gũgĩkinya mwaka wa 34 Ayahudi makĩhinga mwaka wao wa kuonania nĩ marega Jesu, nĩ marega ũhoro wa Jesu, na nĩ marega ũrĩa mũitĩrĩrie maguta, na mĩaka yao ĩgĩthira. Na Ayahudi makĩambĩrĩria kũherithia Akristo makĩũra na magĩthiĩ makĩheanaga ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu, na ũhoro ũcio mwega wa Jesu ũkĩhingũrĩrwo nginya ndũrĩrĩ, na Ayahudi magĩtunywo wĩra wa gũtambia ũhoro ũrĩa mwega ũkĩheo Akristo kuma mwaka wa 34. Kuma rĩu mwaka wa 34 nginya mwaka wa 1844 nĩguo 1844, nĩ tũrona nĩ haratigara mĩaka 1,810. Mĩaka 1,810 o tayari nĩ ĩrĩkĩte kũhĩtũka. Akristo makaherithio, ũrĩa Karuhia akaheo ihinda rĩake na akehera, na agacoka rĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩtũkaũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai atũhe mahinda. Na rĩu kĩũria kĩrĩa nĩ njũĩ ũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwekĩkire mwaka wa 1844 rĩrĩa ũrathi ũyũ wa mĩaka 2,300 wathirire kana wahingire? Nĩ atĩa gwekĩkire mwaka wa 1,844? Nĩ atĩa gwekĩkire mwaka wa 1,844 nĩguo 1844? Nĩngũgweta na njĩra nguhĩ, nora ũndũ ũcio nĩguo tũgũcoka gũthoma. Ũrutani ũrĩa ũngĩ tũgũthoma ũkoniĩ ũndũ ũrĩa wekĩkire mwaka wa 1844. Wa mbere, Jesu agĩtonya harĩa hatheru mũno mbere ya gĩikaro gĩa tha thĩinĩ wa hekarũ ĩrĩa ĩkũrĩa matu-inĩ, akuĩte thakame yake we mwene, thakame yake kĩũmbe. Ũndũ wa kerĩ, cira wa ũtuĩria ũkĩambĩrĩria kũrĩa matu-inĩ. Cira wa ũtuĩria nĩ kĩ? Nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ pre-advent judgment, na noguo investigative judgment, ũkĩambĩrĩria kũrĩa matu-inĩ. Nĩ njũĩ ndũngĩtaũkĩrwo rĩu, na nĩkĩo nĩ tũgũthoma nĩ atĩa gwekĩkire mwaka wa 1844. Jesu agĩtonya harĩa hatheru mũno mbere ya gĩikaro gĩa tha, cira wa ũtuĩria ũkĩambĩrĩria kũrĩa matu-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũgwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩguo tũgũcoka gũthoma. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ ũrutani ũyũ no ũkorwo wĩ mũritũ, no ũthikĩrĩrie maita merĩ nĩgetha ũtaũkĩrwo, na ũhingũre ibuku rĩaku rĩa Danieli 9 ũtwarane na niĩ. Thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria, na nĩ ngatho. Rekei tũrĩkie. Kei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ciugo icio twathoma cia thikũ 2,300, na nĩyo mĩaka 2,300 ĩrĩa wataũrĩire mũnabii Danieli ũhĩtũkĩire he mũraika Gabrieli, na nĩguo ũndũ ũrĩa ũrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Jesu. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa marĩa ũrathiĩ na mbere gũtũguũrĩria, na nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka, onake mũrathime, onake mũteithie ataũkĩrwo na ohĩge kũringana na ũrĩa ũrathi ũtarĩirie. Na nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you mũno nĩ gũthikĩrĩria.